atumia anyu na mutikana maiguithie uru, mutikana maiguithie athuri twende atumia itu tumaikarie wega, tumarore wega na tutako maiguithia uru ngoro, nake Ngai ni ari turathima. Nacio ciana ikerwo atiriri, na inyue cianari endagai aciari anyu maundu-ini mothe ni undu uguo niguo ukenagia Ngai. Nacio ciana tukerwo twende aciari aitu na tumaiguage na tumathikagire, tondu ucio niguo ukenagia Ngai. O mundu witu ni ararikania uhoro ucio wa gwathikira Ngai. Nao maithe tugacoka tukerwo ringi atiriri, na inyue maithe ri mutikana rakarie ciana cianyu. Bururi witu ni uthukite, tukaiga ati ciana twinacio titacio ciana kuria mbere, no ni undu wa kwaga gukorwo twina urumwe ru, na urumwe ru niruo Mwathani atwira twathe tutei atumia mwathike, athuri mwendane, ciana mothe muiguage aciari anyu, na inyue ciana aithe mutikana hinyiririe ciana cianyu. Na maundu mau mothe Mwathani aturirikania tukirikiria mwaka na tugitonya mwaka ungi mweru, na tukiririkana ati ni turaririkana guciarwo kwa Mwathani agaturirikania twihumbe undu ungi mweru, mikire itu ya maundu maria tukoe tugika. Ngai ni arenda tugarurire kuria tutanagia na uhoro wa kuiguanira tha, kuria tutanaigua uhoro wa kwinyihaniria, kuria tutanaigua uhoro wa gukiraniriria muna mundu uria ungi, kuohanira, kwendana, guikarania wega, kuruta wira na kio tari Ngai turarutira wira. Ngai agaturirikania ati kahinda gaka atuhete tugithie kwitonya mwaka mweru, na tukirikia mwaka mweru uyu mukuru twitikire kweruhio toria Paulo akuririkania kanitha wa Roma murango ucio wa 12, kieruhiei meikarire yanyu na mutikahananie muikarire wanyu ta wa andu a guku thi, mwetereire gucoka kwa Mwathani. No tugie na undu ungi mweru tucuthiirie Jesu, tondu Jesu ni aroka kuira kanitha wake. Ni ugakorwo wi muhiki wa Kristo agioka kuira kanitha wake. Turakangira gucikurarikana guciarwo kwa Mwathani witu Jesu Kristo, no ni aciarirwo makiria ma miaka 2000 mithiru. No riu kira twetereire gucoka gwake gwa keri, ni agakora tuthambitie nguo citu, tugarurukite, tugatuika ciumbe njeru cia kumukenia, tukamuciarira maciaro maringai na gwitwo gwitu turondu ni turi athure ni Ngai. Waririkana wi muthure ni Ngai, ukirute kuyamurira Ngai na kumutungata Ngai, riu wina hinya muira Mwathani acokete thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tukuria tuheo rwimbo, na rwimbo ru tukuheo ni ru tukuheana mihothi itu ya kawaida, na no tukwiharĩria guthii gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Kwaya matuhe rwimbo no tuine 230, ndio kanĩkanĩro tumo 230 maria meru na maria makuru 180. Turugame na iguru kwaya mutuhe rwimbo togoni na rwimbo ru 230 180. Yeah.
rĩgocagwo nĩ andũ ake othe, gũtirĩ na rĩtwa rĩega rĩgũkenia na rĩngĩ, rĩrotũũra rĩgocagwo. Goca Ngai o Jesũ, Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, rĩtwa rĩega, Jesũ wa hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩ rĩena nyita, rĩtwa rĩa Jesũ rĩngĩ, Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, rĩtwa rĩega, Jesũ o hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo. Indo ciothe njega Jehova ciumaga na kũrĩ we, na ici nĩ imwe cia iria Mwathani Ngai ũtũrathimĩte nacio. Na nĩkĩo Mwathani twarehe gĩcunjĩ kuma iria ũtũhete Mwathani thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, na nĩgetha cituĩke cia kũruta wĩra mũnene thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona gũtambia kiugo gĩaku kĩnene. Nĩtwagĩgũcokeria ngatho na twakũhe Father mwega ũtuĩke wa gũciamũkĩra ikĩingĩra thĩinĩ wa wĩra waku. Na ithuĩ twahoya mũthamaki mwega ũthiĩ na mbere na gũtũrathima thĩinĩ wa mawĩra marĩa ũtũhete ma o mũthenya, tũkĩrutanagĩria Jesũ mwega nĩgetha tũtuĩke a kuona umithio. Twahoya ime rĩaku rĩa igũrũ Jesũ mwega rĩkoragwo rĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩtwagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho na twakwambararia o wega-inĩ waku na mũrũ wa Jesũ twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Tũikare tũrũgamĩte tũthiĩ na mbere na mahoya. Na rĩu inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na ti itherũ, na ningĩ mũrĩ na kĩendo na andũ arĩa angĩ, ningĩ nĩ mwenda gũkiranĩra, ningĩ nĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai, na makĩria mũgĩthiĩ na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Nĩ ũndũ ũcio rĩu kuhĩrĩrie mwĩhokete Ngai, mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na makĩria mumbũre Ngai mehia manyu mothe, mwĩnyihĩtie na mũturĩtie ndu na ũhoreri. Ihoya rĩa kũnyihia tũhoe twĩ hamwe tũikarĩte thĩ. Twĩ hamwe kanitha, twĩ hamwe. Akristiano nĩ inyuĩ nĩ kuuga ũhoro ũcio tũraigua haha mbere, ũrĩcokere na twanĩrĩre na mũgambo, tondũ nĩ ihoya rĩa kwĩnyihia na makĩria tũrathiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Please, tondũ screen ĩ hau, mwĩtĩkĩre kumbũra ũhoro ũcio. Twĩ hamwe tũcokere.
Ngai mwene hinya wothe uria ithe witũ wa igũrũ, we nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa mahera mehia mao na merekera kũrĩa mamwĩhokete na marĩa magakĩrwo mehia mao, Ngai ũcio rĩu arakĩmũiguĩra tha. Ngai ũcio aromũkirĩra, Ngai ũcio aromũheria mehia manyu mothe. Ngai ũcio aramũhe muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tathikĩrĩria ciugo cia kũhoreria iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mekwerekera kũrĩ we nama na ti itherũ. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtikĩte mĩrigo mĩnene na nĩngũmũhurũkia. Tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, agĩkĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe muoyo wa tene na tene. Ningĩ tathikĩrĩria ciugo iria Paulo ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe, atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ tathikĩrĩria ciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ningĩ mũndũ ehia, twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ, na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩtũgathei Mwathani Ngai ithe witũ. Ti itherũ Mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe na ningĩ wĩ Ngai wa tene na tene. Nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ ũrĩa witũ kũna atĩ tũkũgathanĩria ciothe na kũndũ guothe twĩ hamwe nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na kanitha, nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ, tũgũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩegama, tũgĩkooca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ kũirwo nene waku, ũrogocwo wĩ Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Karatathi namba 41 tũtingĩeta twĩ hamwe kanitha metha-inĩ yaku Mwathani nĩ tha, tũkĩoka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩntwĩka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtigane kuoya twanyumũrwo wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani nĩ tha, tũikie mwĩrĩ waku kanitha, tũcokere rĩu nĩ rĩanyu, na kanitha nĩ tũcokanagĩria na ti ũhoro wa gũkira, ti wa mũtungatĩri, rĩu nĩ rĩanyu. Tũtingĩeta twĩ hamwe, tũcokere screen, tũtingĩeta na twana mũgambo mũnene. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, na makĩria we wahene mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo, nĩ wagatuna tha ciaku akwĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe nake mwene we erutire hĩndĩ ĩyo aruta igongona na rĩthingu na rĩiganu kũna na rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe. Na roigire na agĩathana ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru mũno tũririkane hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake agatama nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ nĩ tha, maũndũ amwe twĩnyihĩtie ũtũigue, makĩwĩtĩkĩrĩte ithuĩ tũkũrĩa indo icio wombire, na nĩcio mũgate na ndibei, ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwarĩtwo gĩcuka kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrio gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyarwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, ona thakame yake ndathime, o rĩo ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwanyũranga, akĩone arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu,
iko hĩndĩ ciothe mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũririkanaga. Nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩa gĩothe mũrĩ ũguo, na nĩguo mũndirikanage wendani wanyu wonekage. Na ningĩ thutha wa kũrĩa irio nĩoire gĩkombe, arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩmanengera akĩmera, kai rĩu mũnyuanĩre ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kwĩhokeria. Ĩkorwo hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩiguaga nĩgetha mũririkanage. Thakame yakwa rĩu nĩngũita ya gũtheragia ũrĩtie mũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩkombe gĩkĩ
rekei tũnyitanĩre ihooya rĩa Mwathani tũrĩa Kristo atũrutĩte twĩ hamwe tũkiuga ithe witũ ũrĩ igũrũ. Kanitha twĩhagie ndũgatware magerio-inĩ na ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie, tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona ritũ rĩa gũkũgoca na gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku na tha cia mũciari, makĩria tũgathaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire, ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake, atĩ ithuĩ na kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ maingĩ mothe marĩa mokaga nĩ ũndũ wa kũnyũrwo gwake. Na ningĩ rĩu haha tweruta na twaiga harĩ we ithuĩ ene, we Mwathani, ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ, nĩgetha ĩtuĩke igongona itheru na igongona rĩmwe kũrĩ we. Makĩria twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuĩ twaiyũkia ngwate ĩno theru, tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ, na ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiane kũrutĩra igongona rĩrĩkũ. No Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ, ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtaara maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria Ngai ũtũhere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ na tondũ wake, hamwe na Roho Mũtheru, we ithe witũ mwene hinya wothe, ũrogocwo na ũrekĩrwo nĩ hingo ciothe tene na tene. Ithuĩ tũrũgame na igũrũ tuge ciugo cia ũgoci twĩ hamwe kanitha. Twĩ hambere tũtige kuuga ehe tũcokere kanitha witũ nĩ twagĩrĩirwo gũtuĩra thĩki na tũkamenya hatwa nĩ kuuga haitũ ta kanitha. Rĩu tũcokere tuge kũgocwo, ithuĩ twĩ hambere tũtikuga muge inyuĩ. Thengio. Ndiye nĩ igana manathi kanitha wa mũvĩa kana mathiaga kanitha wa mũvĩa nĩ maiguaga kũgĩa na flow kana gũtigĩa na flow. Arĩa mũkaigua magĩcokio na matiĩragwo hakinya kwa nĩ menyaga harĩa kũinĩra rwĩmbo. Mũrĩ mwathi kanitha wa mũvĩa mũkaigua. Rĩu kanitha witũ tũwĩkĩraga heho, angĩ magacoka makora makoiga kanitha wa Anglican wĩ heho, magathiĩ kwambĩrĩria makanitha mau mangĩ metaga ma kĩroho na gũkũ kwĩna roho. No kanitha wĩkĩragwo heho nĩ ene kuo. Na nĩkĩo mabuku marĩa tũkũririkania andũ ũhoro wa kũgũra mabuku na kwĩruta, na nĩgetha makamenya kanitha wao ũrĩa ũthiaga. Ũkorwo wĩ ũhoro mũũru harĩa hagĩ nĩ gũcokia mũtegũcokia tũkoneka tũtarĩ ũrũmwe, na ũndũ ũcio nduonaga ngwatanĩro njega. Nĩ ingĩkĩmũthaitha andũ a Mũkũi, ndirĩ ndathoma rĩngĩ no ndakĩigua, no nĩ wega twĩtĩkĩre. Ningĩ twarahũke ũinĩri wa kũinĩra Ngai nyĩmbo, tondũ twarĩkia rũgendo rwa gũkũ thĩ kũrĩa igũrũ gũtirĩ rwĩmbo rũngĩ tũgathiĩ kũruta, tũgathiĩ kũgoca Mwathani. Tũigue nĩ tũkwenda kũinĩra Mwathani, na ningĩ tũtige kũnyarara nyĩmbo cia mabuku maitũ maya twĩinaga. Nyĩmbo icio ciatungirwo nĩ andũ mĩaka makĩria magana mana, na ciugo nyĩmbo icio nĩ cia goro mũno. Na nĩ mũrona ona aini a nyĩmbo thikũ ici maroka makagarũra nyĩmbo ici ci mabuku-inĩ magaciĩkĩra tiuni ingĩ, na nyĩmbo nyingĩ cirainwo nĩ aini ciroka igathira kahinda kanini ũgariganĩrwo. No ici nĩ cia mĩaka mĩingĩ, ciainwo nĩ andũ maihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Rekei twende nyĩmbo ici cia mabuku maitũ, na nĩ ũndũ nĩ nyĩmbo cia kũguna maroho, nĩ nyĩmbo cia kũgoca Ngai, nake Ngai nĩ arĩgĩtũrathimaga. Tũkanyitanĩra hamwe tũgakena twĩ hamwe, rĩrĩa tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai, maũndũ mau mangĩ mothe makariganĩra na kũrĩa nja, tũgoka gũtũngana na mũthamaki wa thamaki nyũmba-inĩ yake. Na nyũmba ĩno nĩ ya Ngai,
ĩno ti ya mũndũ, nĩ ya Ngai, na twagĩrĩirwo kwĩitũrũra tondũ Ngai witũ hamwe na ithuĩ. Ngai akĩmũrathime, amũhe Christmas njega na amũhe mwaka mwerũ mwega wĩna gĩkeno, tũgĩtungatĩra Ngai, tũkĩgarũrũkĩra Ngai, tuonanie riri wa Ngai, nĩ ũndũ Ngai nĩ abatarĩtio nĩ ithuĩ tũmũtungatĩre, tondũ nĩ ithuĩ athurĩte. Kwĩna ingĩ mũno mena kũu nja, nowe nĩ ũthurĩte gũka nyũmba-inĩ ĩno gũtungata Ngai ũcio, takĩmũtungate tũtakamũtungata rĩngĩ. Ngai amũrathime. I wish you a Merry Christmas. Ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũcio twamũneana. Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake. Ngai ũcio aromũtwara na ũtheri wake nĩgetha mũtikanahĩngwo. Ngai ũcio aromũmũrĩkĩra kũrĩa guothe mũrĩthiaga. Ngai ũcio arotũũra Ngai wanyu. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre menyete Mwathani na mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, ona kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, kĩrotũũrania na inyuĩ, na kĩromũkinyia mwaka-inĩ mwerũ wa 2023, na gĩtũũrani hamwe na inyuĩ nginya rĩrĩa Mwathani agacoka, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, kĩinũkei mũkagocithie Mwathani wanyu, mũgatũũrani na thayũ mĩciĩ-inĩ yanyu, na mũtũũrie thayũ kanitha-inĩ wa St. Mark's rĩrĩa rĩothe Ngai ekũmũhe kanya ga gũtungata. Harĩ kĩmenyithia gĩoka thutha, na nĩ ũũru kũrehaga imenyithia thutha, twendaga imenyithia igoka mbere nĩgetha tũgatiga tũkiuga tũtige kwanĩrĩra imenyithia. Kuma he metha ya secretary Mothers Union Department nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na gĩthomo Mothers Union Fellowship ya Jumatano, ndĩgakorwo kanitha-inĩ, ĩgakorwo kwa Wagĩkure kana Kesi ya Mũrugi kana nyina wa Gabaĩ thaa 9 mũthenya wa Jumatano. Nĩ ũndũ woguo atumia othe magathiĩ kũu kwa Wagĩkure mahoya. Thank you Area Dean nĩ ũndũ wa gũtũtungata, watũtungata na kiugo kĩa Ngai na watũrehe metha-inĩ ya Mwathani twa celebrate. Na nĩ ũndũ woguo nawe ũgĩe na thigũkũ njega na ũgeithanie kũrĩa Ndenderũ, na tũngĩgĩkuona rĩngĩ wakamũiria Area Dean agĩcokete no tũgũkĩgatha Mwathani. Have a blessed week too, ona inyuĩ mũgĩe na kiumia kĩrathime. God lead you and guide you.